Yes, angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũrĩ o gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga tũkĩenderea kwaria maingĩ megiĩ ũkũria wa kĩndũ gĩgwĩtwo avocado, na tugaga avocado rĩrĩa wauga nĩ ũkũmĩkũria rĩmwe nĩ ikinyaga handũ ũkaigua nĩ ũgũbatara bataraitha, nĩ ũgũbatara kĩndũ gĩgwĩtwo thumu, na rĩmwe ũkaigua nginya nĩ ũgũbatara gũkorwo andũ a wĩra arĩa megũkorwo makĩrĩmĩra kana makĩruta wĩra. No hau nĩho ngwĩraga atĩrĩrĩ, ndũkae gũkorwo atĩ mbeca ciaku nĩ irathira gatagatĩ. Ũgathiĩ kũrĩa kwa Equity ũkamera rĩu twĩ gatagatĩ wa harĩa rĩu njerekeire kũgetha rĩu, nengerai kĩrĩa kangĩ nĩgetha igwakinya nĩ kũrĩha no ciao gacokia baida wĩkĩre mũhuko wĩte kĩmiti tũgayane. Kũramata itunda rĩrĩ o nginyagia rĩkinye rĩrĩ gũthiĩ thoko, tũkũrĩramata na njĩra ĩrĩkũ? Okorwo nĩ kũhũra ndawa kũrigĩrĩria kuma kũrĩ tũrũgi, tũtambi ona maũndũ marĩa mangĩ mangĩkorwo magĩthũkia itunda ritũ. Thutha wa kũbanda ndiuga nĩ tũbandaga na thumu mbere, na nĩ ũndũ wa kwenda kũrigĩrĩria ona andũ kũrwara mĩrimũ nĩ tũrega kũbũthĩra ndawa, na tũrega kũbũthĩra ndawa cia insecticide nĩ ũndũ wa kũthũkia andũ. Mũtunda kuma wĩ mũnini nĩ tũbũraga ndawa cingĩ icio tũthondeka cia organic, tũkabũra mũtĩ, tũkoya matĩra metagwo marũrũ, tũgatukania na mũcege na mũbangi, tũgaciĩrinda nĩgetha tũbũre nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria kagunyũ karĩa. Marũrũ nĩ part ĩmwe ya foliar ya kũthondeka ya gũtũma mũtĩ ũrĩa ũkũre. Mũtĩ ũrĩa wĩka ũguo kĩu wĩbeaga maĩ, thutha wa mwaka ũmwe mũtĩ ũcio ũgũkorwo mũiganene nau. Mwaka wa kerĩ mũtĩ ũcio ũgũkorwo ũgĩkuonia signs cia kwenda gũciara. Mwaka wa gatatũ mũtĩ ũcio nĩ waciara. Ndaigua wanjĩra gũtirĩ ndawa ici ndũrũ tũrakorwo tũkĩhũra, no tũgĩthiũrũrũka nĩ ũgũthiĩ ũgakora handũ hena tũmĩtego mũigĩte. Hihi ta tũtarĩrie mĩtego ĩno mũigĩte ta rĩu twagaka ka yerũ rĩ, nĩ twa wĩra ũrĩkũ? Kwĩ mĩtego ĩyo tũkoragwo twĩ nayo ĩtagwo branchure, nĩ ũndũ wa kũnyita igunyũ iria ciũkaga kũthũkia matunda, igunyũ iria ciũkaga kũratha matunda ta magi na cost moth iria ciũkaga kũthũkia matunda, especially ta rĩu maciana twana twĩ tũnini nĩ tũrathagwo mũno nĩ rwagĩ na tũkarathwo nĩ igunyũ icio cia ciĩmburutia. Ũguo nawe ta rĩu we ũtekĩrĩte mĩtego ĩbarĩrĩrie gwĩkĩra mĩtego ĩyo nĩgetha tũgunyũ tũu tuone tũkorwo nĩ twanyitwa. Arĩmi aingĩ arĩa manakorwo makĩhanda nĩ ũkoraga atĩ mũndũ ũcio ena ũhoro wĩgiĩ matunda kana mahũa make gũkorwo magĩitĩka thutha wa mũtĩ wakorwo nĩ waciara matunda mothe magakorwo magĩitĩka. Hihi thĩna ũyũ ũngĩkorwo ũcũngĩrĩirwo nĩkĩ? Na hihi angĩkorwo mwanagomerwo nĩguo rĩ, mwahotire kũrũa naguo atĩa Bwana Njagi? Mũkondobia ũgwethagia matunda tondũ mũtĩ wa mbere mũtĩ ũcio no ũkorwo ũte mũbũnu irio ũrĩa wagĩrĩire. Mũtĩ wa kerĩ mũtunda ũcio ũtengĩkua ũritũ ũrĩa ũtawĩgana, na kwa no ũtunde no ũkũra no ũkue matuĩke ma gũkũra mũtĩ ũcio no ũmire. Ũguo nĩ ũragana rĩti ndaya mũno no tiguo ũkuaga nĩgetha ũbote kũrera matunda no kinya wĩtũrũre. Matunda makinya nĩ gũciara nĩ ũkoraga atĩ kwĩ mũtĩ ũraciara mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ta tũtarĩrie nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria mũtĩ ũmwe gũkorwo nĩ ũraciara matunda maingĩ gũkĩra mũtĩ ũrĩa ũngĩ? Mũtĩ ũcũngĩrĩria gũciara gũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ gũkũmata na thumu ũrĩa ũbete kana irio iria ũbete mũtĩ ũcio. Akorwo ndũ wĩbete irio cia kwĩgana kana nitrogen iria ciagĩrĩire cia kũigana, mũtĩ ũcio no akorwo no ũciarie tũnyamũ tũnini tũrĩa tũngĩbota tũrĩa ũkũbũnia irio. No mũtĩ ũcio ũkĩbũnaga no ũciare matunda almost average the same. Ta tũtarĩrie nĩ mũthemba wa itunda ũhotete gũkũria thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ waku? Kuma rĩrĩa ndabandire makondobia nĩ ndabandĩte mĩtĩ ĩtagwo Hass lemon, na nĩ ndabandĩte mĩtĩ ĩtagwo giant, na rĩrĩa agũri mokire makuma Kakuzi manjirie Hass giant ĩyo tũgũraga thutha wa kũgũra matunda arĩa mangĩ monde Hass lemon yonde yathira, nĩyo tũcoka kũgũra ĩno tondũ ĩno tũgũra tũgatwara maguta ithiaga kũrutwo maguta. Ndakira ũguo ngigua nĩ ndabandĩte na arĩ mĩciaru ngĩrenga tondũ gũtĩ mbia ĩngĩkorwo ĩkĩmba na kũgũragwa nĩ broker ta kĩndũ gĩtagĩrĩire. Ndamĩrenga nĩ ndacokire ngĩruta Zion gũkũ gwakwa mũgũnda ngĩciaranĩria mĩtĩ ĩyo rĩngĩ. Rĩu gũkũ gwakwa mũgũnda gũkũ wonde mĩtĩ ĩrĩa ĩku nĩ mĩtĩ 800 na yonde 800 nĩ Hass lemon. Hihi ũngĩhota gũtara arĩmi atĩa ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa mĩũngũrwa wa avocado? Thiĩ ũgũre mĩtĩ kũrĩa kwagĩrĩire nursery iria ciũĩwe kana nursery iria na mũndũ nakwa nĩ ũkũgũra na kũu ta mũria atĩrĩrĩ Zion ũrutĩte kũ
icio rutite ku wona kuonie mite kuria rutite Zion bingo yogura guko gwito kwina ni guko gwakwa kwina nursery na Zion ndutaga o guku gwakwa. Tutaririe maundu maingi megie nathari yaku iria muthenya wa umuthi ndona irarukorwo ikirutirwo wira ni andu aitura riri. Nursery yo kana meciria makwa manjirite atiriri na tondu ni ndathumbukire muno ni ungibanda miti ino kana ngietha kuria ngumigura kana kuria nguruta miti ino ni ndeciririe no tuthondeke nursery na ngithi kwi extension officer na ngimuria na kenja nursery no tuthondeke na no ndimonie bra murigekaga kana wira uria mukaruta wa nursery. Ni tumire aba tukithi nake tukithi ma site na twathima site tukigura maratathi na tukigura mbegu twagura mbegu tugikira tugia tukengrafti tubandite muti ucio uretwa Hass Lemon theri na nigetha a member tondu a member ni ngera marenda kubanda miti yo na tutiramegania nigetha mabote kwigania. Nursery yo ni botete kubandwa miti kindu otangiri cia kinya o ithatu ni andu metura aria mandigicerie na ni twendetie na kuunja o kindu ngiri inya na kindu na nursery ni kinya umundi kurona miti o twendetie tukamba gucokia mabia mito aria twarutite nigetha nursery irugame ogu riu ni tura expect gukora twina miti ngiri 15 by next year April na nigetha in future after 5 years ni tugakorwa tukiaria undu tukuiguika ni bururi. Hihi ni ugwati uriku ngiuga we ukoretwo ukugomeire kuma riria ukoretwo ugikuria makorobia? Ni jamanite na challenge nene muno tondu tari uria ndaguraga miti ino ni ndagurite miti na njira ira tagirire kana njira njuge ni ari yagirire kuringana no renja ndai na bingu eyo no thutha wa gwikaranga ndacokire ngiona nundu wa kugura miti tegana rimwe ngicoga yonde ngimitema nundu wa kugura pua variety iria tari yagirire. Iyo ni challenge imwe. Challenge iria ngi ngiuga ivo ni undu wa kwigitira ni undu wa igunyo ici ithe kwagia matunda ngigakinyira ya kumenye gogu ni ndathiunikite muno na gutinda ukungibubira ndawa icuturuga cia igunyo no ni ndagire mutaramu umwe agronomist umwe akingira kengutethie murimu wakwa na ni ngwendete tutigucoka kubura ndawa ici ringi akindwara kuria ndingirutaga mitego yo ndabatara ngoka ngekira guku mugunda. Thutha wa gukorwo ati ni wariria na arata itu aya tureta Equity Bank ni wakire no kinengerwo kindu gigwitwo submersive pump na warikia gukorwo ni wamirinda kuria mai-inde ta tutaririe mai mauri hihi makoretwo magiguteithia ate na ni makuhinguriire njira ya urimi ungi otigania noyu wa makorobia? Mai acu ni mandethetie muno tondu ndungibota kurima mugunda to uonde uria ndi nau na ndungibota gukuria miti yo yonde utena mai na macini yo kuma ria ndamigurire ni ndonia gwakwa taka kwathirathira ukiaba nini tondu ria twathiaga kugira indo cia kuria nduka ni twanyibanyibia cost iyo na tiga ni Equity tungituraga o buria twari kyo ndiruga mai acu kana macini yo ndagurie ni ndethetie muno tondu ni kumbotithia ona kinya umundi mbote gukuria thamaki na ni nyenjete ndemu na ndina wengi ngorogere ona ndirona ndemu cingi 3 iria njukite gwikira thamaki kindu mweri wa January February bau. Tukendea gukorwo tukiaria na njagi ni wega nguririkania ati ni wega gukorwo gituma ndumiriri nguhi niho kiuria giaku hau niho uragiria niho uragia ciuria cia hihi ukuhingura ati account kana hihi ukwenda ati uhoro wigi urimi hihi ni ati ungihota kunyitania na Equity thiini wa urimi waku ona kiuria kingi giothe thie thi haria thiini wa thimu yaku ututumire ndumiriri nguhi thiini wa namba 224888 nicio tugaga 22488 ni tugukorwo tukigucokeria kiuria giaku na tukorwo tukinyitanira nawe. Ni ugweteiria atiriri ni uhotete gukorwo munyitanite na andu aikari a itura riri mugakorwo mukihingura kindu gigwitwo nathari na mukahota nginya gukinyia miti 3,000 hihi 3 tariria na riu ni muraroreria ukirwo mukinyitie miti 10,000 na tutariria atiriri atiru atumia acio me haria ri niki mareka muthenya wa umuthi na niki makoretwo muganite na tundu nda makora nginya kuria nathari-ini magikirimira? Atumia acu ni tubeca twa maracokaniria turamothaga natu turamarutaga kiumia ni marutaga ciringi 50 nundu wa kubingia mahitaji ma taru tukete bingo ya thiguku na nigetha matikage gia kuria ugu maruta wira bara nathari-ini weka unu macangaga kao ga kumatethia na nobo bumaga ona tubeca twa kurani nursery
tondũ nasarĩ nenda kũranwa na tũbeca tũnini. Nĩmarutaga wĩra na kũu matabotaga kũruta rĩu tondũ onamo bara makĩrĩ stage ĩrĩa marĩ nĩmathiĩte o makũrĩte. Nĩ ndakora agent wa kũndũ gũgwĩtwo Equity mũthenya ũmũthĩ akĩgeria gũkorwo magĩthomithania. Ta tũtarĩrie hihi nĩkĩ na kĩ kana mũnyitanagĩra atĩa na Equity gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ta kĩu muma nakĩo mũthenya ũmũthĩ? Ndĩmwĩrire o bara kĩambĩrĩria nĩ Equity nĩ arata aitũ na nĩmenda na mũrata no kinya gacĩra mũrata ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũsĩvaga mbeca na Equity, ona gĩkundi kĩu gĩa atumia gĩsĩvaga mbeca na Equity, na nĩmendaga ona macauri ma Equity, na Equity nĩ andũ very generous tondũ nĩmokaga gũtũteithia ona gũtũthomithia. Nĩguo na mbonyitĩrĩre haha nĩ njũĩ nĩ tũrambata nawe na harĩa rĩu hatirĩ tũtanganja mwĩroreri, ndĩrenda tũkinyũkie ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ tũgacemanie na aikari a gũkũ nĩgetha onao makorwo makĩtwĩra ciugo igĩrĩ kana ithatũ, tondũ nderwo nginya Ciarĩndĩ akĩrĩ o gũkũ nĩgetha onake tũkĩigua atĩrĩrĩ hihi akoretwo magĩtwaranithia atĩa gĩkundi kĩu gĩa atumia magakorwo mokĩte hamwe makanyitana magakorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa natharĩ, na onakĩigua nĩ marutaga ciringi 50. Ndũĩ ona ũmũthĩ kwa tũkahota gũkorwo nĩ hĩndĩ ya ngumbaco na niĩ ngĩkwĩke atĩa ngumbaco ĩrĩ o hau. Reke tũingĩrie no tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.